Rere mihango yao muthenya cokereirie na nditi makiria muciĩ-inĩ wa Nairobi. Munini wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Rashid Aman arauga muciĩ wa Nairobi nĩguo kuĩte mũigana ũrĩa munene wa arwaru a COVID-19 harĩ kaunti ciothe. Harĩ arwaru 3,457 a COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ, Nairobi ĩrĩ na arwaru 1,546, kĩrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 44.7 harĩ igana. Mombasa nĩ ĩcokete na mũigana wa arwaru 1,020. Busia nayo ĩkoya namba 3 na mũigana wa arwaru 308. Kajiado nayo ĩkoya gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ igana kĩa arwaru othe gũkũ bũrũri-inĩ. Nginyagia rĩu kaunti 38 harĩ 47 cirĩ na riboti ya arwaru a COVID-19. This you can see is only a matter of time before all the counties report positive cases. Of course, this is a worrying trend that requires serious interventions at all levels. Kũringana na ũrĩa ataaramu a mũrimũ ũyũ monete, nĩ atĩ nĩ hĩndĩ mũrimũ ũyũ werekeire gũtumbũka gũkũ bũrũri-inĩ na kũruta mũigana mũnene wa arwaru gũkĩra ũrĩa kuonekete hau kabere. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũkiuga angĩkorwo kwĩhumbĩra kanua na maniũrũ, kwĩyoga moko na kũraihanĩrĩria nĩcio mwĩgitio, nĩ kaba o mũndũ kĩũmbe akuue mũrigo ũyũ atekũnoga. Dear Kenyans, if you were to go by what the rest of the country is experiencing, South America for example, I don't want to scare anyone, but if the mask is going to help us not get there, this is a time that each of us takes individual responsibility. I protect you and you protect me. Observing these measures, of course, comes with a cost to all of us. It's not easy. We have to give up many of our freedoms and desires. Arwaru 152 nĩo meongereire ithimi-inĩ cia mathaa 24 mahĩtũku, gũkũ mũigana wa arwaru ũkĩhinga 3,457 na ikuũ cikahinga 100 thutha wa andũ angĩ ana gũkua. Rĩrĩ bũrũri werekeire gũkinya gacũmbĩrĩ ka ũingĩ wa arwaru a COVID-19, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrauga rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwĩmenyerera na kũmenyerera ũcio mũrigainie. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.